nĩ mekaga manyitanĩte neno ĩno nĩ agenda yarĩ ya tene mũno no Ruto rĩ nĩ wa siasa icio cia tene maybe andũ arĩa marĩ thutha ũyũ matingĩmenya atĩ nĩ kwanagerio kwahũrania Gĩkũyũ na rĩu ĩyo nĩyo agenda ya Ruto atuĩte nĩ akũhota koguo rĩrĩa mũraigua Rigathĩ akiuga wheelbarrow nĩ igũka cia blue na cia red na cia yellow na cia nakũrĩ ũcio nĩguo ũhoro wa ma ĩyo nĩyo strategy yake ĩta mũndũ ũikarĩte nake ũtaraheo ũhoro nĩ mũndũ nĩ niĩ ndĩrona tondũ niĩ ona niĩ nĩ ndamuonire mbere ya Rigathĩ ingĩona kaũndũ ambĩrĩria gũcenjia ona niĩ nĩ kũrĩ statement twendaga kũruta tũrĩ na Mheshimiwa Major Dong tene mũno twathurwo ũguo 2-3 na Gakuya tukĩrana atĩ reke twambe tũmũrũthangĩrĩrie ona tuĩka rĩu kũrĩ maũndũ tuonete tutigakĩambĩrĩrie mbara tene mũno kumbe nĩwe kerehe ona mũbango wa William Ruto president ũrĩga warĩ no kũretwo arĩ kũgayania kĩrĩma ĩyo nĩ achievement nene mũno twamwĩtĩkĩria so far Mheshimiwa nĩ rona ta hotete ku achieve na gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ kuo by elections irarĩ kuo ciramũtigire mwĩ more divided ta kĩrĩma kana mwĩ united ndĩrauga atĩrĩrĩ ahota gũtugania nĩ agũkena mũno no president arĩ na atongoria a kĩrĩma raia ndarĩ nayo no ĩyo ndarĩ arahota kũmĩbunja ona akorwo no maraigua marakarĩte nĩguo kũrathire mbere niĩ ndĩramera momĩrĩrie utirĩ mbura ĩtakĩaga ũguo kĩrĩa tũngiuga ahotete kũgayũkania kana kũgayania so far nĩ atongoria tondũ ekire ũguo nĩ atũhũthĩrire ithuĩ atongoria no hĩndĩ ĩyo ona raia yarĩ nake you see ngwĩraga ithuĩ twarũmĩrĩire raia na ingĩcoka thutha hanini na ndĩmũheanu ndeto icio haha kauga atĩrĩrĩ andũ aitũ nĩ mendete Uhuru mũno na rĩrĩa monire mũndũ ũra support Uhuru na hinya mũno nĩ mamwendire mũno nĩ ũndũ wa kwenda Uhuru mũndũ ũrathiĩ ageka campaign wiki agĩkĩra Uhuru no ũndũ ũrĩa tũtamenyire atĩ campaign ĩyo Ruto ekaga inyitanĩte ũũ ekaga yake na ya Uhuru tondũ kũrĩa athiĩra akaria na Gĩkũyũ akaria agĩsupport Uhuru atigaga andũ acio mamwendete mũno agatiga andũ acio mamwendete mũno koguo ithuĩ tũgĩcoka gũka rĩu Ruto nĩ athire na andũ agĩcoka tondũ andũ marĩ nake rĩu andũ arĩa atongoria arĩa twamũnyitire mbaru na andũ magĩtũthura magĩtwenda no rita rĩrĩ rĩu ndarĩ na andũ raia ndarĩ nayo Ruto arĩ na atongoria areciria scenario no yo ĩrĩho tondũ ithuĩ twarĩ nake na twarĩ na andũ rita rĩrĩ atongoria arĩ nao no andũ ndarĩ nao andũ nĩ mamũregete tondũ andũ nĩ marĩtwo nĩ thĩna kĩumo kwĩna thĩna na kwĩna thĩna Mheshimiwa thĩna mũnene ũtahana thĩna biacara nĩ ta rĩu kũrĩ handũ ndĩraikarĩte ndĩgekuga nĩ ha tondũ nĩ kwene ũkona yandi ya ngari cia gũtahwo ũgatara ngari ũkona ngari 10 itahĩtwo cigĩtwo kũ ti biacara-inĩ ti gĩthomo ti thibitarĩ ti kũ nĩ ona ndiũĩ twĩragwo tũikare thirikari twĩke atĩa ndũngĩrũgama niĩ hau ũkanjĩra atĩrĩrĩ SHA nĩ ĩraruta wĩra na ndũire o harambĩ o iria ndakoragwo cia arwaru ndũngĩnjĩra atĩ tũikare ciana university nĩ ta kũharagana ya haraganire gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga acio akauga ta rĩrĩa arutani ya university maragomire ndũrĩ mũndũ ũrĩ thirikari ũngĩrũgama including the president
address uhoro ucio auge uhoro ucio uguo uga ni akurora uhoro wa guns ri no ibiri akiuga ni akurora uhoro wa rimu acio yani ri maundu maria important nda magwetaga arekaga mathio guo yani ni kuiga bururi uguo kiagago tondu kuri maundu maingi muno abataire ni ku address tondu the buck stops with him ona andu ana guku thi magoma ni agio ni kumenya maragoma niki na akauga uhoro ucio ni ungurora no akiraga uguo oguka gutwira nitatenga nitatema nitaweka nitafanya agacoka ni ageire kiundu gia kuhana ta kuguthukira andu yakigia na kariera ka power ka kwaragia guthukiria andu nini thirikari nini president ni kuvatara kunjira niwe president ona mwana akiwe niwe president bururi arugi atirire micemano iri nyonete hawa watu hawana plan hawa watu hawana agenda na hawana akili hata akili hawana niguo aratwirire no ni akumenya ti ithui arera tutire na hakiri ni andu aria mamuthurire urera matire hakiri tone woga maumire tene acio ni orera ati matire hakiri ndugeci ati ni Gachagua kana Kalonzo kana muturi uraruma ni raia ria ya guthurire ni orera matire na hakiri na language nyone mwendekire ya president no tore araugire ati ciana irathwo maguru na riria ndaugire oguo ati ni ndingiona munene president ndamwirie ta withikiririe ukiaria ukiuga ati piga mguu aende hospitali akiendaga president ndauga oguo ri akiuga nyito igwiro wanyitwo icira no wathire kana ndo wathira tuli wapi akiuga nyito ugira nira kuria mbere kuruga mabawini ndoranyonaga andu mbao-ini riu wasa ya clip brother thora ide yonaga haria riu na kaweno ayo ateithiririe thirikari ino kosa we mwezimio wale haria mbere we ni ndari haria mbere ni kumwitikia maheni macio riu ni hindi ndamenyire mari maheni na riu ngaigua uru tondu nani ni ndahenanagia ona andu mariga gwatiriri muheshimiwa andu moragia tiriri ike muheshimiwa Jane Kĩharahĩirwo kĩene Gachagua tondu hari supporter munene wa Ruto tondu thaiciri ni supporter munene wa Gachagua niki yaheirwo ni getha ume kwa Ruto atiriri tigire kindu ndaheirwo ndakwira nie ndamuonire ona mbere ya Gachagua ngimwona uria nie ndi wa siasa ya gabera bere bururi uyu ri ndo muikarangue ni mukoro ni itheru ndi bururi uyu ni njikarite koguo ni akianjia gucenjia uguo in fact ona Gachagua kuri hindi anjirire ati anga mundu uyu we ni wa mumenyaga to ni tukimu campaign ni ndameraga riu haha ri tuli na Raila na tuli na Ruto haha hatire witu no ni tugugithie no mwe no ria tuguthie nake ri ni uria uri na andu aitu ndakwira andu nio mathire no ni ndameraga ngamera uyu no ndiakiui ni agacoka hani uguo hani akie nginya agarurukire o rimwe aikie nginya mweshimwa Jane ikiria Kenya no hau wesiragia ata wi hau ajoke no mundu ekaga uguo angikorwo uraria kihoto ri ona mundu ndamakaga ni ona angianjigire kiumia kigima ndingimaka ni ugukihahithio ukagirwo cero getha utwarwo igoti-ini no agikorwo ni mayaku ri mundu ndaiguaga akihitia gutiri kindu kiuruta kwihenia uri mutongoria
ate ni kwihenia tondu nyonaga ni andu makihenia mahenirio ni Ruto makihenio ni Ruto magitikia maheni make onao makihenania nginya makianjia kwitikia ni ndingihota uguo tondu ndikire mundu uri na hakiri na ndirona na ndiraigua ningi ri ni nyandikitwo ni Wanjiku uyu ri ndirona uri arari athina kihumo ni wi ciana iti guthoma riu ithe ndiraiguire primary akiuga ni kuriho na ni wamenya riria yatuikire free yathomirwo githomwo ni Kimani wa Maruge ciana ici cire barabara ici iranegena ri icio ciambiriirie githomo gitari gia kuriho tuthi uguo uge githomo ni gikuriho no guguthia ati riu by the way bese cio ati ukagitiraigana capitation ungitwira mbeca itiraigana na niguo uitangire mbeca guku ri urera andu atia ugathiururuka na empowerment kuri gikundi kingi arathondekete kiratongoretio Mwangi wa Kĩũnjũrĩ ati ni maguthii guthondeka micemanio marathii na mbeca na magathii na irio ati mathikiririe raia imarakaritio niki makere Ruto ati niki kimurakaritie na thirikari twirei nigetha tukamwire athondeke surely kandu monete andu mari aritu ati njugaga korwo Ruto ni endaga kuruta wira ri angiatonyire obici na arute wira tondu ni ari na blueprint ya na mwana maundu ya economic forums ayururukire bururi uyu tugathie Nyeri andu a Nyeri makamwira ithui turi arimi akahwa turi arimi majani tungienda agathie Machaku tungienda ithui guku yathi na Ikuru ithui ni twari arimi a bendi kuno twende coke na iria ritu na ki agithiururuka na niwe wandikaga na kanengera raia microphone we arie no kona ndikite muno giki kingi aracoka kwira andu mathiuruke makamenye niki kirakaritie andu ri ithi tondu maundu macio amereire baruta higite ndwa mahingeirie no ndaiguire tumarugi ati he karatathi aronekire ari ngaringa uguo handu karari aragacomora he failo aracomorire ya gutwara bururi uta Singapore adra Singapore yambite gutuikia irima mundu ungi atwithire ni agutukinyia Singapore twitikie ni Mwai wa Kibaki ni undu hari atutwarire agithia atutwarite riu atucoketie na guku thi riu ni irima aratwenjera tugathie Singapore riku na wici uri guku corruption tondu corruption yatuikire itagucindana macindanaga riu mundu hari ari tondu munene wao ni corrupt riu mundu hari ari onake no kuyaraia corruption ni Ruto ni corrupt of course he is president kadirauga ndichuba ugiremwo ni kurwa na corruption ugiremwo ni kurwa na corruption na we hahari tunginya ko ni urakimiakiriria eni tafururi na tuthiite atia mheshimiwa tuthiite uru muno na bururi witu ndurathie wega tuna matuko maingi tungiga ndurathie wega na kanitha ni magi ni gukira marie na macoke mahoe Ngai andu aria mahoe biu tondu tutirathie wega riu ithu takanitha tondu wahenirio kihenia kanitha ni uwi ni asainire chapter na kanitha ni asainaga na chapters ni asainire na youth ri etagia mawira na ni arugamaga akauga bottom up na akauga ni ndiramuona haha ni njui muri na certificate na diploma na degree na mutire mawira no nginya tuone industrialization no riria maraumirire ri ni undu maronire gutire na mubango ari naguo wao tondu ndari naguo go gitukinega sawa ma insight
riu no nginya uge undu tondu ni mamenana na Gachagua ri Gachagua githe ndeyaririe ari Mombasa na kiuga ndungiratha ciana na ndungihura ciana ama insightire ona tutingiakeiguire ko ya ma insightire ari naku kai Gachagua igana ati ni munene gukira thirikari kwanja ya Ruto tiga no kumimenya amiwiri Ruto agitamuka kiugo Gachagua ne akorwo akimenya na kuri arauma na kuri arathi ne muwe muno onani onani ndi muwe tatika turania tirire mweshima tugicokereria kana no tuone handshake iria twanona tatika twariri gutukira Facebook ama TV Kenya kula kwa X ni @kama TV Kenya kana thina wa Facebook yako maina kihumo tu akorere korera no tugitwo cira ndida kuririkania oifange na withagathage ambiriria kurio tene gwikaga shopping aku ndida kuririkania Jamii Pishori Rice ni andu aria mehotaneire na mucere mwega wina mutarariko na shaba mwega mucere ndunyitanaga umaga kamwe na riri urarugira family yaku mucere kana ni pilau kana ni wa gutherukio kana ni fry ndungihitania ungicagura Jamii Pishori Rice ni mucere ukuritio na ugekirwo bagitini ni murimi kuma mwena wa Mwea ugo ni fresh na top quality niguo kena mucere wa mabroni ma Credmathi waigira supermarket-ini oro yothe ya Naivas supermarket kilo mwe ya mucere urenderio ciringi 250 handu ha 300 kilo 2 ni 490 handu ha 590 na kilo 5 ni 999 hau kavire rari 5,000 uguo kahonokia ciringi 451 ugenda gutuika stockist kana gwitia mucere waku hurira Alex wa Jamii Pishori Rice kwitukira 0700 081 115 0700 081 115 Jamii Pure Mwea Pishori Rice wa quality begins turi hau ni ndakwira no igwa maundu macio mothe ndakwe mucene ucio othe ndakwe hena aja ya kiuria giki ndinakio ndakuria atiriri kilo imwe ya mucere wa Jamii Pishori Rice ni mbeca cigana ihinda-ini riri kilo imwe ya mucere wa Jamii Pishori Rice ni mbeca cigana ihinda-ini riri kwituka WhatsApp ni 0791 084724 0791 084724 geria munyaka waku cokia kiuria na uge kuria ukiri na no ukorwo ni ukorwo kinegererio okiheo tuthite tuinekereirie muheshimiwa gatheti yo igatirire hau ni ndagia na njiriri hanini no ndakiuga atiriri mundu ndakanagira guoko atakomeire gatheti ro igatirire kuroneka ta opposition na ori as if they are working for the president ona magweta Gachagua ndariwo Gachagua ndorutire okay what do you think unikuona ta mugitwo muikario thi handu mwiro ni for the sake of rucio ritu ni tunyitane one Kenya benjario hakwa Ruto riu ari obici miaka itatu ndirona hari handu hatigarite eke maundu maria mandakaritie athondeke maundu maria athukitie ndirona ta hari nabathi iyo na koguo ni ndingicoka gwake ya ucoka gwake ri ni tondu ona andu a Naivasha matingicoka gwake yagiuka gukunjurire kimanjika kiega kana no koni andu ati wewe ndangitikira ni june president agika uguo andu akimagukore makwira mweshima ndakwira ndungienda utongoria na wende mbeca handu ugire uguo handu njugire uguo ni utonga wakwa ri ni ugima wa mwiri Ngai andeithie ngoro ndina ugima wa mwiri ndina ngari haha iraduta from point A to B na iri na maguta I have a roof over my head na fridge yakwa ĩ mboga ona no yage nyama ikorwo na mboga ni utonga wako ukinyite hau gugu kugirania ati utuge kuri mbeca ungihe uhumbire na cio ri riu icio ndiu na ndiu ingika atia nacio riu koguo ri ni mbere nene ndangihota na Ruto tondu ahuranagira thimu ni ndari ahurira thimu
tonire twaririe nake muno uguo auga ndamusapotaga na no ngwirite haha tondu nie ni ndeciragia uria augaga ni uhoro wa ma uguo nie niguo ndora koguo ndatwikire mundu umwe very very disappointed eka maundu mugaru na uria augite nie ndatwikire mundu disappointed tondu ona turi ku ni ndakwirie ndamuririe uria gwika na yuthi uria njirire ndacokire ngimwira riu ri andu aria marakuhura matarakwenda ri maratwira we muici uguthambia ritwa riri atia tondu rero we muici ta njira uria ugwika anjirire ndajirie ti muici anjirire atiriri ati Iva Mathifu Uhuru is a robber. Euli. Dana. Arenda kuga tuwe wiki oya. Onori yari. Masino ya munene wako. Ndakwa nini agicokia kiuria ni ngoragwo ngimenya uria arauga na kuria arathi ndioi niguo ndagikwira no na haria turi Gachagua ngikarathi na Ruto angithi wiki andu ingi muno tutangi ithuĩ ti Gachagua turumagirira ni kuuga uria twendaga andu meru ningiri hatiari no nginya mugie na formation ya kuga riu turi haha ndige kuga ni Gachagua turumagirira Gachagua ri augaga uria twendaga kuigua na uria andu marenda kuigua ningiri thonirie kirwo tondu enda gwaikarage wiki ri njiraga andu aitu atiriri ni uwe Gachagua ari hakuhi muno na president kana na presidency ritho-ini uru andu kuheo besha makero mamweheri ndui ni kuraga mundu ku from second in command of this country kuharurukio uragwo thi na iratu ri ni kuragwo na ni andu aitu acio nio mambiriire gusaini nio mambiriire gusaini andu a ODM maugire matingi sign impeachment andu a Mount Kenya matasainite andu a Rift Valley makiuga uguo koguo andu aitu nio mambire gusaini na ni Ruto amahuragira thimu tasainira mundu ucio ni athumburite muno undeithie hau ithi nduri murata wakwa riu ni no anjire uguo wenda ugera kuhuragira thimu ndari ahuri ni nyonaga kenda gukua ni athire muno njui ni athire muno ntoko na kuga ni muthuire tondu ndendaga kwirwo uhoro wa ma na nie ni ndamwiraga uhoro wa ma yona micemanio-ini PG ngarugama ngauga nie ndirona kuhana u na riu haria tuikarite tutirahe andu aitu hope andu marona tugithii mugaru no ria twamerire ni koguo ri nie nionaga ini ni case kura yakwe kirimwe angikorwo ria kuona icio ingi ciothe onire ri does it matter ini no kuvuta Gachagua andu a Mount Kenya hatiari kihoto for whatever tariu hari mundu umwe senator wana guku ruguru ndaiguire akiuga we amu impeachire tondu nierirwo ni senator wa Nyeri ati na ni cousin yake wana kamba kathia kahenia senator ucio ati ni cousin ya Gachagua ni ndi cousin ya Gachagua na ni ngumu impeach tondu ni atunyire andu a murwanyi na indo no igua kugirania kiundu kiu ri ukaigua akorwo niguo murathi mukiraga andu ri aria matamwiri wani twamba twakingirira miciene tondu ucio ti wira wa thirikari na no gukiri magoti ma kuruta mawira macio rai tuiguaga riu ukona o mundu amucaragiria kiundu
niĩ nderirwo Yeah. niĩ ndekire no ũrarigwo ũra impeach mũndũ wĩ hakuhĩ ritho-inĩ na presidency mũndũ kwĩgie mũndũ na wokire gũgwĩkĩra campaign rĩngĩ na rĩngĩ tondũ Gachagua nĩ ekĩire andũ aingĩ mũno campaign na nĩ ateithirie andũ aingĩ mũno Sure. nĩ ũndũ ũrĩa ina bata na kĩama kĩa UDA ũrĩ wa UDA nĩ okaga gwĩkĩra campaign no waingĩra magĩthecwo gacindano gotho nĩ Ruto ga gũthũra Gachagua tondũ ĩyo nĩyo agenda yarĩa ya Ruto ũkaigua ona nĩ arakũhũrĩra thimũ ngaigua akũra ithe ndũrakĩona ithe ndũrakĩrirwo otangĩthiĩ kuga Nginya nĩ marekaga script kwa nĩ kuga eni na ndĩrenda kwĩra Agĩkũyũ harĩa marĩ metĩkĩre ũguo Gachagua aramera manyitane noguo tũrerwo atĩ ciama no mũhaka ikorwo irĩ nyingĩ cia Ruto ciĩkuo nyingĩ mũno ciĩkuo nyingĩ mũno na nĩ wega andũ makorwo marĩ aingĩ mbunge a mwena witũ nĩgetha makahota gũcira tondũ arenda ta rĩu tũngĩgĩa ciama nyingĩ itarĩ in the united opposition nĩ kuga nĩ wahe Ruto power parliament tondũ mationaga na kũrĩa tũrathiĩ tũrauga atĩrĩrĩ yes ciama nĩ nyingĩ mũno ndaigue mũndũ akiuga kĩama nĩ nyingĩ mũno gĩkĩ nĩ gĩa mahuti gĩkĩ nĩ ciama icio rĩ nĩcio twarũagĩra yes twacirũagĩra no ningĩ rĩ ũngĩingĩra parliament na wheelbarrow yaku ya red kana ya blue kana ya kĩrĩ rĩu wathiĩ mbunge wathiĩ gũteithia Ruto koguo nĩguo Gachagua arauga ciama nĩ igũka nyingĩ ũngĩgĩtwĩra atĩ kĩama no kĩmwe na tondũ nĩ tũyũ waĩ na hinya wa kũmba ciama kũrĩa tũkoragwo rĩ na arũgamia andũ rĩ rĩu nĩwe tũrateithia koguo no nginya mũkorwo ũndũ makorwo me maitho andũ makorwo me maitho na mamenye ũrĩa arenda ina tũbĩca na tu atĩa tondũ rĩu rĩ oiga andũ mena thĩna na nĩguo andũ mena thĩna mũno na gĩkoiga mũndũ mũhoti gũtirĩ mũndũ ũtangĩte maitho na kũrĩ hĩndĩ ĩmwe andũ maharagia kana ũngĩnyamaria mũndũ nĩgetha thĩ ũteithio kũrĩ noguo no rĩu ĩyo rĩ ĩyo nĩ strategy rĩu tũĩ ithe ndiakwĩra rĩrĩa tũrathire Naroko tũraremwo tũrona tũtirĩ na mbeca na tũtingĩhũrana na mbeca ici rĩ ithuĩ nĩ tũrarĩ na kũhota kũmaiguithia mũtikendie ũrigithathi ona ũguo noguo ingĩra andũ aitũ mbeca cioka nĩ irĩo mwecimu oka na mbeca ciboka na mbeca nyumba kumi oka na mbeca acio maheagwo cia kũmobilize rĩrĩa kũrĩ na mũcemanio nĩ irĩo mbeca nĩ irĩo tondũ mbeca icio rĩ nĩcio ciagĩte kũruta mawĩra marĩa mũrenda mawĩra macio ma gĩthomo mawĩra macio ma ndawa mawĩra macio nĩkĩo itararuta nĩgetha mũke mũheo mũhenererio eke tuge mbeca nĩ njega no itigatuĩke nĩcio igũtũma twendie bũrũri ũyũ Tegio na tukĩinĩkĩrĩria nĩ twaririe ũhoro wĩgiĩ goons na goons atwaria ũhoro wao mheshimiwa rĩngĩ no aya tũraria matirĩ na mawĩra nĩ merirwo mawĩra nĩ thirikari mawĩra maingĩ mũno makĩria na gũkĩrwo ũrĩa mekũrutwo no menya nĩ actually mari base ya bottom up tondũ meragwo makũrutwo gũkũ thĩ mabatio gũkorwo gũkũ eni they're just hopeless up na tũgacokera kaĩ ucio atarĩ mũndũ ũgwati na mheshimiwa nĩ wacokeire maita maingĩ bottom up tũgĩgathera araki aya tondũ rĩu rĩ mena atumia me mũciĩ mena ciana mararera na thaa ici nĩ maroria no ngĩmeterwo na 200 na no korwo nĩ kĩoro no horo ya goons ũrathiĩ wongererekeire ũguo na njoke ndĩmere atĩrĩrĩ wahota gũthiĩ gũcarĩria mũtumia mũtu ũkuĩre hau nĩ nguni nĩ mbara wathiĩ mbara ũrarũa nĩkĩ ũrarũĩra u ũrarũĩra mũtongoria nĩkĩ ko tangĩrũĩra thirikari njega yũke ĩthondeke bũrũri wathiĩ kwĩyũragithia
utige mutumia waku na twana twaku kana kana kau gaku ati wathii kugira ciringi 200 kana wathii kugira ona kono ngiri ona ngiri 5 ukuria nginya ri ni ingenda kwira yuthi iri rikuo tondu ti andu akuru mokaga wira ucio wa gunism ingenda kumwira metikire turwire thirikari njega iguthondeka bururi nie kihumo tondu ni gikoretwo Nairobi ino ri mishemanio ya siasa ri ndionaga andu aguthie ingi uguo wonaga tondu andu makoragwo me wira mundu ni aumaga nyumba ugathie industry ria na nduri wira wa wirigireire no wathie kihingo-ini kia factory ukona wira no kandiko ya mieri 3 ukona mieri yani ri kwari mawira ni undu wa industries iria atwirire ni agucokia industries no riu ri ona yuthie kiumira ni kuona maronire maundu marieranire ri ona ni maretereire muno tondu ni eranire ni augire ri marona riu kou ni aumire tene riu ari 27 riu ni 27 riu ria wothe areka it's about 2027 ni tondu nginya githurano kirona gatage kugia goro muno mheshimiwa ndio kana basing na uri roiga ati kirahana ya by elections ri ni kuronya githurano gikugia goro muno makiri gikugia goro muno na ni uraingira andu ni atiriri meketa naroko andu ni mari indo cio kari ai riu ni mari indo no metikire guthondeka bururi metikire andu aria matutongoretie tureke matutongorerie bururi kana mathondeke bururi tondu Ruto ni atunyite youth future yayo na future ya ciana citu na ciana ciao they have no future gutire tondu ni kuria ni gukura bururi na meri niki tabaririe tareke ngwire uhoro wa Mugikuyu Mugikuyu ni arimagira muti ni undu wa matunda akamenya rucio ni akenda matunda ni akurimira ne kire thumu ne kire mai ni undu wa matunda Ruto na andu ake ri maukura na miri bakawiga ni gutire rucio ndoi uhoro wa rucio tondu ndareciria uhoro wa mundu ucio ngi it is about him ni Ruto kana andu ake othe tiwe tuokire munene wao ukara igwe gutire handu atari na mugunda bururi uyu utire handu ya kwa nyina Naivasha na ya witu Naivasha ona kwa ona wale leader akioire ti andu ake maroire reri ona wa ADC tiga uria ndamutetagira wale wa Kipkulei uria watigarite wa ADC ri onaguo ni oire na akigaira andu ake ku turaigua ng'ania maina migunda mikamagana meri turorete nako tukindi wathi na uko taita taveta ukaigua wathi na uko Kirigori ukaigua wai utire handu aigua na guku thika nibifanga anene kwa mimi nijipanga mapema nijipanga ndio wes tutiko bala baitu ni mainikiriria mathira mothe no ni ni ngwenda kwira youth okay ndimathaithe matige kuhenererio na mbeca cia guthie kuhura andu aria angi mwirore ta Kenyans mwirore ta youth igigia na future bururi uyu ngiagira tondu bururi uyu wathuka akukura andu maguthukirwo muno ni inyui na njoke njire atongoria inyui muravanga goons mumenye mutirateithia bururi uyu ndakwira guku kuri atongoria mundu ari na goons arakira ngari cigathi Western nigetha ikarwe na andu nigetha ikagirie githurano wega giki kirari githurano gia guthomithia andu ati uguo niguo angienda gwika na no ithui tungithukia na no ithui tungiagiria na ni nguthaitha youth ndimere metikire matige kuhuthirwo uguru ona macario tongoria tondu no magirirwo ni gucario tongoria mutingi wona na bara aca
Thank you. No muno mwashi. Katukinyia hau. Okay, thank you. Na ndio kana tukuona kahinda kangi ka mbere ya thiguku tuona no wega no twandu kima iciri gukunjaga kanite na mu by the way tondu wahota ni December 2 eroreria Kameme TV na andu a Naivasha Merry Christmas. Merry Christmas. Ni njui ni kumu no Ngai uri ugiti-ini nigu mu wish thiguku njega na aria tutakuonana nginya mbere ya mwaka mweru. Miaka ino ni irateng'era. Ile matuke bathire. Ndirateng'era. Ngai ari mbere no gukwagira. Ni gukwagira. Thank you. Ni gukwagira. Wega muheshi. Okay. Tubona mheshimiwa wa kuria Naivasha mubunge mheshimiwa Jane Kihara thiini wa studio citu na tukwaragia mere matatu megemainie na ithurano thirikari undu na by elections irathire na mbere undu na uthiri wa nyana kana guns ndetu tukora tukiona githie na mbere muno makiria thiini wa micemani-ini ya wana siasa. Tukinyia hau ni tondu wa riu aritire tere muthamaki no ni gucokereria na ndagitari twarie maundu mere matatu megie nginya mirire megie uria tungirigirira